Luka 16 murai wa 16 katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 16. Luke 16 verse 16. Luka 16 mstari wa 16. Nenda kuitikia geile kuania nawe. Ninaamini kuwa Mungu ataonena nawe. Audumu enanie muthenya wa umuthi. Hata pia nami siku ya leo. Nenda kuania nawe muthenya wa umuthi. Neno lile nataka kuongea katika siku ya leo. Ni juu ya ufalme wa Mungu. Na niseme ya kwamba Kenya, ikiwa Kenya uko katika ufalme wa Kenya, ni sheria ya Kenya, unaongozwa na sheria ya Kenya. Na ukiwa Uganda, uko chini ya serikali ya Uganda. Unakaa katika vile serikali ya Uganda inasema. Na sisi tunaamini wale wanaitwa Wakristiano wanakuwa katika ufalme wa Yesu Kristo. Ufalme wa Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna ufalme aina mbili katika ile nchi dunia ya kiroho. Katika ile dunia ya kiroho kuna ufalme wa Mungu na kuna ule ufalme wa giza unaoongozwa na shetani na roho zake zinaitwa demons. Sikia neno the law and the prophets. The law and the prophets were proclaimed until John. The good news of the kingdom of God is being preached, and everyone is forcing his way into it. Kivokiu thĩinĩ wa Luka 16 mũraini wa 6 mũraini wa 16 tũthomeire na gĩkuũ nĩgetha tũigue. Watho ona anabii matũire o nginya matukũ ma Johana, no kuma hĩndĩ ĩyo ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai nĩũhunjanagĩrio na mũndũ o wothe nĩaũtonyaga na ũhihinyani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Matuko ma Johana. Kutoka hiyo wakati wa Johana, kiugo kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhunjio nĩ ũthamaki. Ile neno imekuwa ikihubiriwa ni ya ufalme. No ndio kwa mbele kwa mtazamo wao. Lakini hizo nyakati ilikuwa inafundishwa laws. Kwa kudinamikio morutani ya marutanetwo ni Musa. Ilikuwa inafundishwa ile sheria ya Musa. Na udhamaki na uhoro ya marutanetwo ni anabii. Na ile ilikuwa imefundishwa na wanabii. No more the good news of the kingdom of Lord Jesus Christ. No more the moja ya udhamaki wa Yesu. Na ile mahubiri yote ambayo haileti ama haitukuzi jina la Bwana hatuhubiri. No kinya injili ya turahunjia umuthi. Ni lazima ile injili
ya muda. For he has rescued us from the dominion of darkness and he brought us into the kingdom of the Son he loves. He has rescued us. Dominion of darkness. And he has brought us into the kingdom of the Son whom he loves. Praise the name of the Lord. I want to remind
niwe gari wako wa kumadhani nidaruti ya ndarusopelia gari nila moya kono nitule hetu baba kiwa kuwage leki odama kwa okura niyo muiretu yo eyo nere odama kiwa mwanakio yo one odama kiwa mutumio yo na mutumio yo one odama kiwa tondo tunegende odama kiwa tokoragwo tukinyanyirika na turi odama kiwa otunengerete odamaki nigetha tutorie odamaki wa ngoma nigetha tutorie odamaki waku ndakuhoya niende mbere yaku Ngai tuteithie kuherana na kugarũrũka na nigetha odamaki waku nĩguo wanjie kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani nĩ wega Ngai ũrĩa ũmũthikĩrĩria ũrĩa wĩ gũkũ na ũrĩa wĩ kũraihu ndahoera ngoro yake ũmũteithie kũgarũrũka atuike wa gũcokerera atuike wa gũikara ta kwenda gwaku na nĩgetha ũrĩ guoko gwaku kũrĩ wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ tondũ nĩũtwendete ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na no wende kũhe Jesũ mũtũrĩre waku kana wĩ ũrathikĩrĩria kũhĩtũkĩra media na no wende kũhe Jesũ mũtũrĩre waku no nyende kũruta nigetha wĩhothe mbere ya Ngai na korwo wĩ haha maũndũ nĩmekuoya na igũrũ na nĩtũkwĩ hamwe nawe angĩkorwo ndũhotete na no wende kuonoka na arĩa marathikĩrĩria kũruta media angĩkorwo no wende kũhe Jesũ ngoro yaku na mũtũrĩre waku no wĩhoere thutha wakwa Mwathani Jesũ nĩndĩmũtha